Eti wega tuhunjerie kira tuhunjerie fuko kimwe. Ahunjeria ndo amwiri. Mutungatiri ukorwo kirora atumia ya Kirudi. Kandi mekuina hanini ugo. Ina wanja. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo ringi. Na niĩ njĩtagwo Recho Wanja wa Ndung'u, nyinaga nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Na no mũkĩre tũine. Kũina rwĩmbo mũndũ gũthũire nĩ mũrogi nĩ rwa ngoma. Mũndũ gũthũire nĩ kĩ? Nĩ athiĩ. Mũndũ gũthũire no ta mũrogi. Ndarĩ kĩgenyo na kĩrĩkũ mũndũ ũcio atangĩkũigĩrĩra. Ona gĩgũthekia mwĩhũgage tondũ nĩ mĩtheko ya Rabu. Ukamenyaga ĩyo nĩ hiti ĩhumbĩte rũa rwa mbũri. Rĩrĩa mũrarĩa rĩrĩa mũranyua kanyoni gakwa wĩhithaithe. Na rĩrĩa ũkwario gathima mĩario kũrĩa andũ mataheagwo. Kũrĩa ũkwendete ona mĩromo na ngoro thĩinĩ ĩihũire muku. Angĩkuona arakĩrĩia kũrĩa no harĩa kĩagaga kamweke. Gũthekio menyage ti kwendwo igego nĩ rĩthekagia itimũ. Kikulacho kiguoni mwako mũrata no atuĩke thũ yaku. Rĩrĩa mũrarĩa kanyoni gakwa wĩihũire. Atĩ na rĩrĩa ũkwario gathima mĩario kũrĩa andũ. Asante na mũrathimwo. Mutungatiri ndo na wĩra mũingĩ.